and then the next one is EE. Kirabu giki gya Kibera Black Stars kiambiririe miaka ina mithiru na kiambiririo ni Luke Lagushe ari na kiroto na wendo wa gukuria taranda cia anake anini cia mubira wa maguru. Luke wa kahinda gaka gothe akoretwo akiramata kirabu giki na mbeca ciake kiumbe nginya gikinyaniria uhoti wa kunyita itemi thiini wa rigi ino ya thĩ ya NSL guku bururi-ini. Kirabu giki riu kiri na gitumi gia gukunguia thutha wa Kambuni ya iria ya Tuzo kuhotwo ni wirutaniria wa imwana ici na makeyumiria kunyitanira nao gwa kahinda ka miaka 3. Tuzo, we are committed to supporting Kibera Black Stars both materially and technically as well. Mwambĩrĩria wa kirabu giki Luke Lagushe ni acokire Kambuni ya Tuzo ngatho ni wirutaniri wayo kuona riu kiroto giake gia kuona Kibera Black Stars ikinyita itemi ngucanio-ini cia rigi nene guku bururi-ini kirorete gukinyanira gitumi athaki riu marithakaga na kwirutira kunene. It remains only one step now to go to the Kenyan Premier League. So as Dan said, I think it has not happened so often in Kenya to have 3 consecutive promotion for a community club, because you know Kibera, it's a community club. Athaki onao matingĩhotire kuhitha gĩkeno kĩao. Gucokia ngatho ni sponsorship ĩno twanyita ya Tuzo. Tuzo ni kambuni tukumetie gũkũ Kenya. Turacokia ngatho ni kunyitana na vijana a mtaa. Ngĩenda gucokia ngatho kwĩ Tuzo nĩ ũndũ wa gũtũteithia na gũtũsponsor kĩmũbira. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV riakwa ni mugure wa Karuiru.